Gikuyu akiuga mwana ni mugeni wa ng'ong'o ndahititie kuona ihinda riria mwana akoragwo ng'ong'o wa nyina rikoragwo riri rinini na thutha wa ihinda agatwarwo thukuru na kuma hau akagwa moko-ini ma murutani. Mwalimu akoragwo muciari wa keri. Murutani amukira mwana akamutirithia na to mathomo-ini tu indi ona marungo-ini ma muturire wake. Kindu kiria mundu othe riragĩria nigetha kiroto kia mundu gikinyanire wira ucio ni wa mwalimu. Tuonaga ona riria matari thukuru mena kuhunja okorwo ni micemanio ya kuria maikaraga ona ya kubanga ringi maundu ta mohiki kana mathiko nio makoragwo me chairperson nio makoragwo me secretary. Koguo mwalimu ni mundu wa bata. Na gwakinya ni murutani wa ciana iri na mawathe agakorwo ari na kibarua kiritaritu ta uria turataririo ni arutani a irathi cia mwanya thukuru-ini wa muthingi wa Gatuanyaga uria uri Thika kaunti-ini ya Kiambu. No mostly to emphasize riri citagwo life skills, mwana ucio menye uikara muturire wa mundu wa kawaida tari kuritorwa ni muturire oko ni ta gwithamba kwiheirio kuiga no theru ukarora githomo kia mafuku kia remari ni kaundu kariko kangi angihota tari ko nitwona ira wa beadwork guthondeka indo na beads guthondeka mats kuhuthira uthi gutuma furano guo ukiririria kumenya mabataro ma o mwana na kwaga kunoga gucokera na makiria ma mothe kwenda ciana ici. Arutani aya a ciana iri na mawathe maugite iyo niyo thiri ya wira wao. Koguo ni merutagira muno ginya ukona ginya matirathi ringi ginya break kana raji ni tondu ciana ici ni nyingi na ti tondu mwalimu ucio ni ararihwo. It's not about money. Ni undu ucio gukorwo umite ngoro-ini yake ati ni arenda mwana uyu ni ara understand mwana na agacoka ka understand muciari tondu na aciari amwe ni moka magatiga ciana magacitigira mwalimu magathie. So ri mwalimu ni njugaga akoragwo mwalimu ndagitari nyina wa mwana wakiri wa mwana tondu ni rakiona ciana ingiri ni irakiviolate rights ciao. Na umithio munene ni riria ciana imwe iria ciambiriirie mathomo irathi-ini cia mabataro ma mwanya icokaga gutuika cia guturanirwo irathi-ini ici ingi. Mwalimu ni wohota kudetermine akona mwana uyu ri no imeru level no athie level engi twitaga intermediate ninge magaikaikara na mwalimu akona no athie level engi. Na ndina ciana igiri na ni mahotete gukaba mokire matekumenya undu mahotete guthoma. Mwana uri ungi agoka gukondo ikwaria atukana ciana iria ingiri ukaigwa ni arahota kuga kiugo kimwe thutha wa kahinda ukona ni arahota kuyaria. Undu ucio ni uheaga hinya muingi muno wa kuroka wira-ini uyu. Aciari aria mena ciana special matigacihithe macirehe cukuru na itugucithomithia na ituciendete muno. Mundu igua wega muno riria ukuma na kuu nja ugatungana na murutwo agoka gukenereire ona uma thi ukona. Arutani aya makiuga ni merahagira kuona arutwo mari na mawathe makihota gukinyira iroto ciao. Na kuona thukuru uyu urugamirirwo ni murutani munene uri na wathe akamahe mwihoko makiria. Umothe wa ngari disability is not inability. Augite wathe uyu ndukoretwo uri muhinga wira-ini wake wa kurugamirira thukuru ona kana wa guthomithia. So we get what? Very good. Oho akerahira gukorwo anyitire itemi kamiti-ini ya mwanyere ya muritwo ni president guthurima na kuheana mendekithia ma mutaratara mweru wa githomo. Igiuga mwalimu thini wa society ni model ni kio gicicio kia uria society agirwo ni gukorwo igikara tondu maundu maria gukorwo akira ciana ni mo mari turenda makure. Augite gukorwo ari murutani uri na wathe ni guteithitie arutwo kuyukia andu mari na mawathe. Ndatonya ro uguo ndatuika ndi head teacher ndona twana tuothe tukinyumba thutha turore niki ona tumwe tukanjuria yo ndathondekire formula kana kangijuria nikekire ndikana ndahacire mutingigwa usipande muti ndukana haice muti iguru ugwe tondu kyo ndathia uguo atha icio wacoka ikaranga maundu macio mothe mathiana makoro menomo.
Kuringana na ruhonge rwa wandikani wa arutani TSC guku bururi-ini kuri na arutani 4,907 aria mari na mawathe. Uguo ni ta kuga arutani aya makomba gicunji kimwe turuma 4 kia arutani othe bururi-ini. Hindi iria mwana arehwo cukuru aingira kirathi atigagwo moko-ini ma mwarimu agatirithania na mwana ucio marungo-ini make mothe mathomo-ini ona nginya mukurire-ini na nigetha mwana ucio agakura agatuika wa gukinyira ona iroto ciake. Ngiribotera Inooro TV ndi kaunti-ini ya Kiambu thukuru-ini wa Gatuanyaga Getu Wangari Maria wa Muigana.